Kisho ya vatamono ante mutigeta ke mono eterena itu mone ole Jehova gweka thoi simorona igioka itumete thutha ici ciukite ivagite maundu ici cina matharaita ma kuguoyohia ici ciraikarite thi igakorwo na ndundu ikoiga maundu maria cigukorwo igigwika nigetha ikwagagie ici rero maciara ikoiga we ni ugutambura ici roiga ni ukumenya ni omena hinya tho icio ciothe icio roiga ati we ni ukwagagika tondu nduri na mbia nduri kundu ungita na kunene gutiri mundu ungikorwo ugita wina uge ndukogo ni mareciria uguo ene tho icio ndukamakio nicio ni tondu kuria we witanaga ni kuria riu hinya wothe ukoragwo Ngai ni areka undu na tho icio rona ni kuhurunjwo kuhurunjwo cithi cikiugaga magigi ni kuhurunjwo ni Jehova we ugweterera o uguo wirorere ikingauka mekungauka ngiri mwena uyu nangi mwena uyu ungi kio ni kihunjio kia weekend eke kwire mundu ni akona thu imwe uwi na imwe toy na igio toy na kabai itho iria uwi to ni ugukorwo ukimenya iria ni thu iria nginyita no njike kiundu gitari kiega uria ndingigera handu ari uria ndangindehera kindu ndie ni ukoragwo ukimenya tho iria njuru ni icio toy no koiraire muthenya wa muthi ikiruta magongona ciende thi tabwe ogana maciciwa maturuta mandithi ni maingiraga we marutagwo mendithi magongona mothe wa ngoma cikiugaga mundu ciarwo na uru ucio ni wanyu alafu no riu wendithi uhana ta wikirite nguo cia letha riu mona ta mena nguo mukonyo kahana kabungo na ite iria cia letha ite iria cia letha na kabungo na ke gwire ngomona Kenya utithagia andu mawira maingi muno wana mawira maingi ati no gutume nginya kwa mundu ukegeke mburi ngoma guti undu utangika aige mburi utige ngaurira agiko no na andu maturaga marithagia nguku handu uria nguku na family yaku munywe thubu te nguku ni mwanzo uria muganga karigago muganga no higo araruta muganga no ithura yarana na hiyo amitangirima nawe ana mundu muthore ogokenorera kona muganga no uranywa thubu wa nguku ciaku ngomona keria rutithagia wana ande maira moru muno ino ni mitaba ya Kameme FM karibu getoga Tonye wa Bogombe na ni getwo Coconut Jamba Karaune ngere mwenjerere ndakena gukuna Coconut yes na gakihoka ni urairie mwaki urairie thayo ndiraubekire na warara ndarara itiguo Ngai akiri mwega na kwanyu ni kwega nakuo witu ni kwega matura macio ni njerangaga ni wega gucemania na andu ne indo niguo na riu he andu matoe ni ndageire indo muno ona ndatiga igithambio anu matiga kwere hivi matikanyone oguo igithambio ira ngithie kunorithia mwenjerere ana ndenda gutunywo mwenjerere by the way gatonye ni undu wa guthaka naguo puru ukogithaka mwenjerere puru ndiroi ogana mundu ratunywo jigwa mone atunyo muzinga ugitunyo the muzinga ugigiteithika nake we na uratunywo mwenjerere okay ndacemania na kadaita Gaucho njirere mwathaka nayo timu yetagwo Wazito Wazito yari timu itu ya guku Kameme Gaucho tometaga Gaucho Gaucho ririkanaga timu yo twathaka nao no ranjira wari famous gukira timu oni ni komisi tathaka na defender na baithano
Na ndera gwate njikare hau ati nĩngũmakia koguo ti atĩ niĩ ndigagwo hau hũre mũbira aca atĩ nĩngũmakia andũ rĩu no njoe kũgũrũ ngũkinye ngingo no nĩ kwaritũhaga atumia monaga mũbira ũkĩte kũrĩ we makauga brother Pau ate ndo ahũrĩte otho ũkehĩngĩcanĩria magũrũ igũrũ ũgekundĩka keita na kũgũrũ no rekondi ĩrĩa yaigirwo mũno rĩ nĩ ya Gathemba ũyũ wonaga Gathemba athire kũhũra hendi akĩũmbũka tũmũnyitaga rĩera-inĩ athiĩte tajeti ĩndĩ twahũrirwo mbaũ ithathatũ kwa noti niĩ ndiahutirie mũbira mũthenya mũgima ndiahutirie twarĩ Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrahutirie mũbira maita maingĩ nĩ ngũru no Gaucho anjĩra we atĩ ngũru nĩ ngũru witũ akĩũruta hau neti akĩũruta neti-inĩ aranjĩraga atĩ we wambaga gũtharĩkĩra mũbira ndagĩka ta 25 wanoga rĩu ũkoria tũraroria nakũ nĩwe ndahurũka harĩa ngũru-inĩ itũ ngokĩra moka gũtiarĩ kũhũthũ nĩgoka rũciũ hau nĩho timu yathirĩire tĩmũreta Wazito no nĩma ĩkũritũha twĩtagwo Wazito tondũ mũndũ warĩ mũhũthũ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ akĩna kiro ta 80 Jeff Njoroge na coach witũ nake etagwo Dr. Hook hĩndĩ ĩrega gũtũhũrithia eribari na tũkamwĩra we wĩtue wĩ ribari neutral tukaingĩria ageka nyĩgĩ ũkamenya karibari no witũ match fixing aya Gaucho nĩ akĩgeithĩke mũno thaa icio ngũndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kanĩ